Thutha wa kahũa gũkorwo karĩ karũrũ kwa ihinda iraya kũrĩ arĩmi kumana na marĩhi moru rita rĩa mbere mwaka wa 2025, arĩmi makeneire marĩhi ma kahũa. Mwaka ũyũ ũkoretwo na ũtiganu na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ, kuona kaingĩ ona thogora wa kahũa ũtananĩrĩrwo arĩmi matanyaga thĩ wa ciringi 80, no mwaka-inĩ ũyũ gũtirĩ mũrĩmi wamũkĩrĩte thĩ wa ciringi 100. Ithĩi citũ ira performire wega tondu gĩthĩi kĩa mbere tũgĩtaga mũcagara nĩkĩo 01 kĩrarĩ na 143.80. Thothaitĩ ya Mũtira kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ĩmwe ya thothaitĩ iria irakirie gũkobobana kuma na mathirĩ, no na thengia wa arĩmi gwĩtungumania mĩgũnda-inĩ, mũthia-inĩ maramũkagĩra marĩhi ma igoto. Gĩthĩi kĩa mbere Kenya kiumĩte thĩinĩ wa Mũtira na nĩ gĩthĩi gĩa Kagumo mwena-inĩ wa Kabũa, nĩ ũndũ nĩ kĩrabotire kũrutĩrwo rate ya ciringi 148 na mang'otore 80. Gĩthĩi gĩa Kĩangũndũ thaitĩ-inĩ ĩno mwaka mũhĩtũku arĩmi mamũkĩrĩte ciringi 52 harĩ o kiro ya kahũa, no mwaka ũyũ mamũkĩrĩte ciringi 115, na mwaka-inĩ ũcio gũtirĩ gĩthĩi kĩarĩhĩte arĩmi na ciringi 100, no rĩu mũrũgamĩrĩri wa thaitĩ ĩno Maina wa Aramu augĩte marĩhĩte ciringi 180 gĩthĩi-inĩ gĩa Kagumo, kĩrĩa mwaka mũhĩtũku kĩamũkĩrie ciringi 80 mbere ya mwete ũtongoria wa thaitĩ ĩno. Arĩmi makwa nĩ ndĩmarĩhete mbeca 142, na arĩa angĩ kĩu nĩ kiĩ 141. Thothaitĩ ya Kabari mwena wa Gĩcũgũ nĩ ĩmwe ya iria ciambatĩrĩtie marĩhi ma mwaka ũyũ kũrĩ arĩmi. Mwaka mũhĩtũku arĩmi gĩthĩi-inĩ kĩa Mũkengeria arĩmi makĩrũngana magĩtetia marĩhi moru ma ciringi 70 harĩ kiro, no mwaka ũyũ mamũkĩrĩte ciringi 118. Gĩthĩi kĩa Mũkengeria mwaka ũcio ũrathirire, season ĩrathirire ya kahũa, tũrabetwo na ciringi 74, na mwaka ũyũ wa 24-25 nĩ twagĩa ciringi 118. Kiumia gĩũkĩte mothiũ ma arĩmi a Baragwe magakorwo maihũrĩtwo nĩ gĩkeno makĩingĩra bengi-inĩ, kuona mwaka mũhĩtũku mbeca iria marĩhĩtwo ciarĩ o cia kũrĩha ngombo iria makuĩte. Ithuĩ ta atumia nĩ tũkenete mũno kuona atĩ rĩti ĩrĩa ĩraumire ona tũtĩrĩga gũkona teyo. Gĩthĩi gĩa kahũa gĩa Gacami gĩtongoria na ciringi 145, gũkũ gĩthĩi kĩa Rwambiti gĩkĩrĩha na ciringi 118. Raundi ĩno Gacami tũkoragwa ithĩi 12, Baragwe no Gacami nĩyo ĩratuĩkire namba 1 rita rĩrĩ. Gwakwo gwa gĩthĩi gĩa Kirinyaga Slopes na gĩkaheo marũa ma wendia wa kahũa nĩ kũnyitĩte itemi rĩnene harĩ kwambatĩria marĩhi maya, kuona rĩu kahũa gatiragerera moko-inĩ ma broker na tũrĩa nĩme arĩa nĩo mararĩaga gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca cia arĩmi. Mweri wa gĩthĩi kĩrĩa kĩratongoretie kĩa Kathambe kĩrarĩ na wa ciringi 37, na nĩmo maratũcindaga magĩũka gũkũ nĩ namba 4. No marĩhi ma mwaka ũyũ mambatĩrĩte kuma na ũrĩa kahũa ga gũkũ bũrũri-inĩ karendekanire thoko-inĩ kuma na gũthũkanga gwa kahũa ga bũrũri wa Brazil, na ũguo mwaka ũkĩte maũndũ no makorwo na ũtiganu mũnene angĩkorwo thothaitĩ itikũmenyera thoko ya mwaka ũyũ na arĩmi matue kahũa ga gĩkĩro kĩa igũrũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.